Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven ukure mwena wa Mukuyu. Waka Stanley's Haven kundu kwega muno, kundu kuhoreru, kundu ngirehe magongona maku, kwina irio cia mihiriga yothe na motungata mao ni ma kirathi kia mwanya. Ukwenda ciana ciaku cikienda kundu wa guthaka kana ukwenda kuhuruka na family yaku, wacera Stanley's Haven. Kuu ni kuo maundu makoragwo me mega kuria kaunti-ini ya Murang'a, itoretagwo Mukuyu, kilomita ni tukuma Mukuyu. Hau niho mukawa wa Stanley's Haven ukoragwo uri. Tukuragira tabarira cia gugutara, gukuhigia, gukuonia njira, ona ingĩ na cia gukuonia maundu ringi muno makoragwo hihi makigerera thiini wa uturo, na hihi ndukoragwo ukimenya hihi maundu maria makoragwo makigerera. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thiite na mbere na subscribe, share, comment, ona ningĩ na gwita andu ingi muno nigetha nyumba ino itu ituike ya kwararama. Thank you so much. Ni urahura mbica hihi tondu aciari ingi muno kiroto kiao riria megutiga mwana wao ni mamunengera moko-ini ma mwarimu, ngoro cio ciria cikahuruka. Ona ningĩ na kuringana na society ri moyo wanengera mwana waku mwana kana moyo wanengera mwana waku mwarimu, ngoro yaku ni yathie kuhuruka na ngoro yaku ndĩ na thina. Ehi ungicoka wicirie meciria maku yuria atiriri, mwarimu ucio no atuike we niwe gukorwo niwe kunyarira mwana. Rugano rwa tene muthenya umuthi ni rugano rwa ruo, kieha, nditiko na undu muritu muno tukigana na hwaini umuthi. Imagine urengerete mwarimu mwana waku wa kahii, no wamunengera ucio no rathi kumu introduce kwi maundu maria matangimuteithia, kamutua gay kana kamutua lesbian kana kamutua kiria kingi giothe. Rugano itu muthenya umuthi turatungana na muthuri wa bata muno wa mwanya muno, gerire ruo muno thiini wa uturo na njira ya gukorwo agitungana na mwarimu na akamuingira ni thiini wa maundu matari mega tore we guthi na mbe gukorwo agitugayani agagitwira. Ni tondu wa maundu ngurani tukumuhe ritwa ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MC, twamubatithia twamwira we witagwo Joel. Koguo tukumwita Joel arugamire tondu tikwenda kumu expose nigetha hihi atuteithirie uko tugithikiriria. Gitumi gia guthikiriria rugano ruru niki nigetha umenye atiriri, in whose hands are we safe. Uguo niguo andu ingi maroria, in whose hands are we safe. Nituriga wika rugano rungi muthenya ungi tukioria atiriri, tukiona mwanake wa introducerwo na gituo gay ni mutungatiri. Umuthi twina rugano ringi riu wa mwarimu. So kanitha-ini ni kwaga thayo, riu ningi thukuru ni kwaga thayo. In whose hands are we safe. Karibu sana thina tafari ya muthenya umuthi, nindakunyita ugeni. Otogo ndakumenyithia ni ati twina mugeni witu uria twarikia kubatithia ritwa na twamutua Joel. Guku ni tubatithagia andu maritwa. Karibu sana. Okay, asante. Joel ndukire okuo wega. Ni ndire okuo wega. Na wira no uraruta. Ndutire biu. Mundu ekwenda kuruta wira handu haria hothe ari. Ni uroragira tabarira citu. Ndio o muthenya no nginya ingirorera. Channel no wonaga tugitwarithia maundu na njira ihana atia. Ni koragwo njega muno. Kiuria kia mbere ni atiriri, niki kiratumire wende guka thiini wa channel eno, niki kirakuguciririe muno nigetha ukibaria na ithuĩ? Yo wa mbere kira kiraguciririe nikwenda kwamba kuruta ruo ruria rwi ngoro-ini yakwa. Koguo ruo ruria rwi ngoro-ini yaku ni urabatara kuruta na ndire ndona mundu ngwa kwiturura kuri we. Karibu sana. Riu nuka kundu kuria kwagiriru nigetha ngoro yaku meiturure na ningi ona andu mathikirie maundu maria andu makoragwo makigerera, hatai na mundu hihi wa gukorwo akimathaite. Na ningi nuranjirire no wende ona aciari mamenye maundu mamwe makorwo makihapeni nigetha mundu wina mwana wake, mundu wina undu akamenya mwana wake moko-ini mariku. Teke twambirie atiriri, ureretwo ta mwana wa kawaida? Ni nderetwo ta mwana wa kawaida kanitha-ini, Sunday school, brigade, youth. Gikoguo na nginya ngirikia. Ugithi nginya primary? Ndathire primary, ngithoma secondary. Ngirikia uguo ngiambĩrĩria rĩu kuruta mawĩra. Na no uruta mawĩra maku wega. Ta Joy tutaririo twiri atiriri, wekoririe atia thiini wa maru-ini maria wari namo thiini, wekoririe atia hau uguo? Iguru ri giko giki na wari kirathi kiriku? Kwari mwaka wa 2017. Mwaka wa 2017 twekaga KCSE on December. Niguo ndatunganire na mwarimu ucio, but mwaka ucio wothe ni twakoretwo twamenyana nake. Ni twarangagia tukageithania, uguo tauni twacemania kuu tauni-ini yari hakuhi na thukuru. Rumu tugika KCSE, mwarimu ucio niguo muthenya umwe he mwanake twaikaraga nake tondu twaikaraga ta twakomboranire kanyumba. Good. Ndio tunyitane atiriri, wari secondary hindi. Wari secondary. Mwarimu yari mwarimu waku? Ari wa thukuru wingi.
riu ni hari okaga thukuru yo yari kuraihu na tauni gokaga gukoma tauni ona ithuĩ twakomborete nyũmba. Niki giatumite ucungirire gukombora nyũmba? Wa mbere gwitũ kwarĩ haraihu na thukuru. Rĩrĩa ndakinyire form 3 form 4 ngiona nĩ haraihu mũno na mũciĩ. Ndirĩhotaga ku manage gũkĩraga tene gũthiĩ thukuru kĩũguo na rĩngĩ nĩ tũratigwo hwainĩ tũgĩ study. Mũkinyita na mwanake ũngĩ mũgĩkomborana nyũmba? That is so good. Na yarĩ day school? Yarĩ day school. Mixed. Koguo mũkĩona mũkomboranire kanyũmba nĩgetha at least mũkohota gwĩka standards cianyu wega. That was so good. Na ndanaigua thukuru nyingĩ mũno arutwo magakomboranĩra nyũmba nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ. Mwarimũ ũyũ mwamenyana nake atĩa? Mwarimũ twamenyanire nake through mũrata ũcio wakwa. Mũrata ũcio wakwa he handũ macemanĩtie macemanagia kamũkawa-inĩ, hau niho mokire makĩmenyana. Rĩu mamenyana rĩ, rĩu nani ndabuataga rĩngĩ mũrata ũyũ wakwa rĩmwe tũgakora mwarimũ ũcio tũkamũgeithia, rĩu tũgĩtuĩka ma friends tũrĩ othe. Na rĩmwe nĩ atũteithagia mũno, rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ tũtirĩ mbeca, tũtirĩ rĩngĩ kĩbaũ kĩa mboga agokaga tũhe, kana rĩngĩ twakora mũkawa-inĩ akauga rĩai, rĩngĩ agĩũka kũnyua cai hwainĩ. Arĩ mwarimũ wa kawaida kana nĩ head teacher kana no? Arĩ principal wa secondary. Arĩ wa principal secondary mixed. Rĩu rĩ nĩ mũrarĩa tũboga, nĩ mũranyua cai, ndarĩ na ũhoro hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ũhoro. Wacokire kũmenyana maneno acio atĩa? Mbere ĩyo ambire mwanake ũcio twaikaraga nake rĩ, nĩwe wambire agĩthiĩ agĩcera gwake. Rĩrĩa athire agĩcera gwake rĩ, agĩũka akĩnjĩra mwarimũ fulani ĩyo nĩ ngoma, ngĩmũria nĩkĩ? Akũnjĩra ndĩmũnyite kĩga gĩake ũũ. Kĩrĩgo rĩu mũndũrũme mũngĩnyitana atĩa ciĩga? Ngĩteanĩria ũhoro ũcio. Okay, atĩrĩrĩ, ũyũ mũraikara nake nyũmba rĩ, nĩetwo nĩ mwarimũ ũyũ, head teacher ũyũ, etwo nĩ head teacher rĩ, amwĩta athi gwake? Athi gwake nĩ atĩa kwa hapenire agĩgũtarĩria? Rĩu acoka nĩguo kĩrĩa akĩnjĩra mwarimũ fulani ũyũ ũcio ti mũndũ mwega. Rĩu nĩguo ndaĩria akĩnjĩra ũrĩa aramũnyitanyitaga, yani akamwĩra amũnyite, anyite mwarimũ kĩga gĩake. Rĩu mwanake ndanjĩrire kana nĩ anyitirwo. Ngĩiyũria ngĩona ũguo anyitirwo kuonanio nake nĩ manyitanire. Mũtiagire time ya kũ-discuss ũrĩa kwa hapenire nake? Tondũ wa mbere arĩ mũkũrũ kũrĩ niĩ, rĩu maũndũ mangĩ nĩronaga nginya mehũra thoni. Rĩu rĩ we ũgĩteanĩria ũhoro? Niĩ ngĩteanĩria ũhoro. Tũikarangĩte mwanake ũcio agĩũka akĩnjĩra taumĩra thukuru hwainĩ, hĩndĩ ĩyo twĩ msimu ũcio wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, akĩnjĩra mwarimũ fulani anjĩrire ũthiĩ gwake kuma themu ũguo after news. Mwarimũ oro ũrĩa? Rĩu atũma mwanake ũyũ na mwanake ũyũ nĩ akwĩrĩte he ũndũ wa happen. We ndweciririe kwĩna ũndũ gũkũhapenĩra? Ndieciririe tondũ ndingĩ expect, nĩ ndĩramũ respect mũno, nĩ ndamũtĩĩte mũno. Na mwarimũ ũyũ mwanake nĩ aragũkania ndũgathi gwake? Ndanjĩrire ona ndacokereire story ĩrĩa, tondũ rĩngĩ nĩ tuge nĩ ta wiki ĩmwe after akorwo ĩkĩtwo ũguo. Rĩu rĩ we ũkĩrwo ũthiĩ after news, na ningĩ nĩ mũndũ ũkĩmũgũragĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩ? Tumezoeana sana. Ũgĩkĩdecide mũikaraga kũndũ kũmwe? Twarĩ brought ciarĩ apart, ciarĩ haraihu. But it is the same town? Ciarĩ taũni ĩmwe. We rũthi nĩ ũgũthiĩ? Niĩ na ngĩthiĩ ngiuga atĩrĩrĩ tokorwo na form njega ĩreke. Na mũingĩ mwĩ KCSE no akorwo na Kenya kana na nĩ head teacher nĩ principal nĩ principal no akorwo na kĩgerio ngĩciria ũthiĩ? Tiguo ngiuga thiĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩthiĩ gwake. Wathiĩ gwake rĩ gũkũhapenia atĩa? Nĩ mũkũgĩa na conversation nake? Akwĩrire gwĩtĩra kĩ? Ngĩingĩra tũkĩgeithania, ngĩikara thĩ tũgĩikarĩra gĩtĩ hau. Rĩu nĩguo ambirie akĩnjũria anjĩrire he handũ ndĩrakuonire. Ngĩmũria akĩnjĩra he handũ ndĩrakuonire umagarĩtie mũirĩtu ũngĩ, tondũ rĩngĩ nona rĩngĩ twarĩkia kĩgeranio tene rĩ kwĩna ihinda inene mũno. Rĩu he mũirĩtu rĩngĩ twakoragwo ndũgũ nake ngamũhe push. Na rĩngĩ ona mixed school rĩ tondũ na no ũthomeire rĩ andũ no makorwo na hiki kũu ũguo mũratwarana nao ũguo mũndũ ũramũmeze ũguo. Rĩu nĩ anyonire mũthenya ũmwe ndĩmumagarĩtie. Rĩu ũguo nĩguo ani approachire naguo. Rĩrĩa ndaingĩrire gwake rĩu anjũria ũguo rĩ akĩnjũria mũirĩtu ũcio rĩ nĩ mũrĩ mweka maũndũ maya nake? Ngĩona ũyũ nĩ mwarimũ wakwa na nĩ principal, nĩ aibu mũno ngĩmwe na nĩ tũĩ maũndũ maya nĩ ũru gwĩka kĩ? Ngĩmwĩra tũtiĩkĩte maũndũ maya. Rĩu nĩguo anjĩrire well nĩ wega ũguo. Rĩu nĩguo akĩambia kũnjĩra niĩ thukuru gwakwa rĩ nĩ njĩtaga boys,
tukona kindu gitagwo live talk kijana riu nikio giatuma ngwite haha ndirenda tugie na live talk nawe nie ngigikena muno ngiuga principal we principal mundu wa kuheka giteo thini wa society ngiuga kai na idea njega atia ani tugikianjiriria akiambia kunjira kuringana na uria community yuga kana uria andu maugaga oko ni njuire ciana guku ndubatie kwenja ngimuria cia njira cia kigaine gya kuria ciari na nie njui ubatie guikara we neat ngimuria niki akijira ni teithagia through friction kwa wakati wa mapenzi yenyu ni teithagia friction yeo riu akwiraga ubatie kwenja kana ndubatie kwenja riu akiamba akindukania ngiuga ni sawa no conversation no kwaria moraria no kwaria turaria riu uguo twarangi akinjuria ka ndaneka maundu maya ngimwira aca riu niguo acokire tuikaranitie nake uguo turiganitie giti niguo anjirire hitahingura mucibi riu ndahingurire mucibi ngikiuga to ni live talk we no tore utangitigira ndagitari kiuga kiembungio reke ngione to no nambiriirie kunjira horo wa njuiri kiembungio riu niguo anjikirie guoko na kuu thiini riu nani ni nyambirie kuinaina to mundurume na ti ndagitari ri gukunyita kiga ni githithi na mundu ni iguaga uru muno no ni uraremo kumu avoid akigiginyana riu ikibidi ndimuigire wega ngione uria arakienda gwika riu niguo ambirie kuhutahutiria na kuu thiini akihutahutia nginya kiga gigikinya handu ni kiarugama no ndiramenya ni kiareka agikigia riu ni tukinyire handu kiarugama to ni mubuto ri ikibidi hingure nginya nyororo kiga kiume na nja agikigia riu niguo ndakinyira handu ngiona ni nda release riu niguo ndaiguire kiundu kiega muno tondu mbere ndia experience ite undu tocio ya experience ite undu tocio yukia ugitheka kaji ite undu tocio ngirigo riu mwarimu ni kianjika no ndaigua kiundu kiega koguo ndikumubure muno no ndinamenya ndingiuga ni akunia gacukari utaramenyete ni no ndingiuga unginjira ndairie ndingi no nguonirie practically unginjira ndairie ni kwika uguo ndiwe niki riu niguo ndekorire ni nda release akinjira kai uitire thi na ndunanjira ni njuku riu niguo iraga ticio akihura tukihura hau ciaitika na ngicokia nguo riu ri gwathire atia after hau riu thutha hau nie ndacoka mugutigana atia riu tugiikaranga muno hau riu nie ndetigira kiundu kiria ndona nda release ri riu ngigua mwarimu ni kiundu kiriku gikianjika riu ngiamba riu kumwitigira after riu giko kiu ndiambia kumwitigira no riu ngirigua atiriri nguhota kuma atia haha riu ndambirie kumwira riu ari kindu thaa 3 ngimena tondu na mathaa ni mathiu muno ri reke nyambe thi uguo niguo thi thomere kigeranio ngimwira uguo akanjira tiga ihenya tuikarange ngimwira aca umuthi ona ndira half time ya guthobaneke thi niguo ngoka rucio ria ambindie riu ndimu promise ni ngoka rucio niguo etikire kundekereria tondu ndiendaga handu nguhuthira githuri na ndi gwake na nituhingite nyumba tondu ni ndamba suspect ya hangiona ndamba ndakaiguira ngiona riu haha kuringana na uria njika ti mundu mwega yambire riu ndimuhenereria na ndenda guthi guthomera kigeranio to mathaa ni mathiu muno ni ngoka rucio na ngimu promise ni ngoka rucio koguo ni agwitikira uthie na akinjitikiria thie haya wathie ri mwanake rire ni wamukorire na ngimukora nyumba akinjira kari ndi urauma kwa mundu waku ngimwira no nie ri to ni ndonire ni undu wina haibu ndingira mundurume mwenzangu uria ndekwo nie ndaconokire muno we ndwamwirire nie ndiamwirire ndakiririe uguo riu tuikarite nake noguo ndaturaga ndicukaga ngariga ni atiriri riu ri muthenya ucio ni watuka na ndunamwira we ni wathomera kigerio giaku muthenya uyu ungi ni uguthi kwi mwarimu uria akwirite ona ndiendire tuonane ona mwanake ni atumire mwanake o ringi akimwira ndukire oke umuthi kimwira sawa
no niĩ ndiathire thutha mũtheri. Nĩ maũndũ marĩkũ wacokire gũtũngana namo kuma hĩndĩ ĩyo? Rĩu niĩ kumana na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twatigana na mwarimũ ũcio mũthenya ũcio rĩ, o wiki o ĩyo ngĩigua mwĩrĩ nĩ ũrenda. Rĩu already mwĩrĩ nĩ wenda, no ndona hena njĩra ya kũũhoria. Ngiuga tatiga njĩke kaũndũ karĩa ndonire ndeko. Rĩu nĩguo ndekire ũguo, ngĩigua kaũndũ gaka nĩ kega. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwambia rĩu kũmenyera? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wetagwo kũnyonga mankĩ? Rĩu nĩyo hĩndĩ ĩyo ndioĩ nĩkĩ kĩu. Ona ndioĩ masturbation ona ngĩthoma thukuru ndoĩ nĩ ya ladies, nĩ ya airĩtu. Tondũ ndarigagwo mwanake angĩka masturbation atĩa. Hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo, no ndiũĩ nĩkĩ ndĩreka. Niĩ no gĩko ndĩreka, no ũngĩnjũria nĩkĩ ndĩreka ndiũĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria nĩ ũkũmenyera masturbation? Rĩu nĩ ndamenyera. Ngĩrĩkia kĩgeranio na ngĩona wĩra. Rĩu ndona wĩra kaũndũ kau gagĩtuĩka mũtindo. Rĩu ndamenyera. Rĩu niona mũirĩtu ũrĩa ndandĩtagi nake ndarĩkia thukuru. Niona ngĩagire gũka, ndionaga big deal. Ndionaga ũndũ mũnene tondũ ndĩna solution. Rĩu ũndũ ũcio wa-affectire mũtũrĩre waku na njĩra ĩhana? Rĩu niĩ nĩguo ndakinyira handũ. Rĩu ndamenyera ũguo ngĩona ona ngĩona airĩtu gũthiania nao nĩ hathara. Tondũ mũndũ ũcio nĩ okire gwaku nĩ arenda kũrĩa, nĩ ũmũtũmĩire fare. Ngĩona ona hatirĩ bata ndindage ngĩgia nao. No nginya wikare nake ũkĩonage wa gũkĩarangagia nake. No ndũngĩgĩtinda ũkĩmũthaitha mũno oke. Koguo mũirĩtu batie gũtinda atĩ gĩciarwo kũmathaitha. Hĩndĩ wee wĩna kampango gakwa? Niĩ ndĩna kampango gakwa. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio nĩ gũkũ-affect, nĩ ũgũtuĩka addict yaguo? Rĩu no atuĩka addict tondũ kwĩ hĩndĩ ingĩekire to kũringana na wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ, nĩ ndarĩaga wega piũ. Rĩu mwĩrĩ naguo nĩ ũretia mũno. Rĩu nĩ ndekoraga ndĩrawĩka hakuhĩ o mũthenya. Kwĩ hĩndĩ ndawĩkire nginya ngĩambĩrĩria njĩra yakwa gũkũ gwakwa gũkĩambĩrĩria kũruta thakame ngĩthuguma. Ngĩmaka mũno, ngiuga rĩu ngũthiĩ kwambĩrĩria ndagĩtarĩ atĩa. Ngiuga reke nyambe ndige gwĩka ũndũ ũyũ tondũ na gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no ndĩraconoka. Tondũ ndiendaga kwĩra mũndũ ũngĩ ũndũ ũyũ. Ngiuga reke nyambe ndigane naguo. Kuona nĩ ũrani affect kũu, ngĩthiĩ gũthuguma rĩngĩ ngekora nĩ ndĩraruta thakame. Rĩngĩ ngatĩrĩria thikũ ta 3 ũguo 4. Nĩgetha wambe ũhone? Ndahona ngona ndingĩhota gũkirĩrĩria. Ngekora oho rĩngĩ. Hĩndĩ no ũrandĩtie ahiki? Nĩ ndĩrandĩtie ahiki. Hĩndĩ rĩu nĩ 2018. Rĩu rĩ, nĩ wacokire kwĩruta mĩnyororo-inĩ ĩno? Rĩu kwĩruta mĩnyororo-inĩ ĩno rĩ, nĩguo ndatũnganire na mũtumia ũrĩa ndĩ nake rĩu. Yarĩ 2019. Nĩguo ndatũnganire nake. Tũgĩkorwo nĩ twaiguithania na tũkĩendana. Agakorwo we ndaranyima mũno. Rĩu rĩ, we mũkĩaria nake nĩ wamwĩrire maũndũ marĩa ũhetũkĩire? Ndingĩendire kũmwĩra tondũ rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ wĩna haibu mũno, no ndĩmwĩre andege. Rĩu nĩ ndaiguaga ndĩna ũcuke mũno thĩinĩ wakwa. No nĩ wagĩcokire ũkĩmwĩra? Ndacokire ngĩmwĩra thutha tũikarĩte hakuhĩ mwaka. Ndacokire ngĩmwĩra. Rĩu rĩ, mwarimũ ũyũ rĩ, hihi kwĩna rĩngĩ ciana ana introduce maũndũ-inĩ ta maya? Rĩu hau ndingĩmenya, no rĩrĩa anjĩrire, rĩrĩa ndacerete gwake akĩnjĩra nĩ akoragwo na live talk na imwana rĩ, nĩ ndeciririe agĩkorwo ũguo anjĩka rĩ, toguo agĩkaga arutwo ake. Kana rĩngĩ agĩkorwo agĩkaga arutwo a thukuru ĩngĩ tondũ arutwo ake rĩngĩ no mamwanĩke. Rĩngĩ ekaga arutwo a thukuru ĩngĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩũka thutha-inĩ mũtheri, nĩguo ndacokire ngĩtũngana na YouTube. Hau nĩho ndacokire na Facebook, ngĩkorwo nĩ ndagũra smartphone. Rĩu nĩguo ndakoraga andũ mapostĩte kunyonga mani, ngarigagwo nĩkĩ kĩu. Ngonaga ĩno nĩ indo cia andũ a university. Nĩ nũgũ ĩrethe. Ngarigagwo kunyonga mani kĩrĩa nĩ Mwangi wa Iria ahĩtaga. Rĩu ndaringithania na ĩrĩa ya Mwangi wa Iria. Ngarigagwo kunyonga mani kĩno nĩ ndũ. Rĩu ndiamenyaga nĩkĩ kĩu. Rĩu ndakoranire na arata, rĩu rĩngĩ ũgekora mwĩna arata nĩ mwĩkoraga mũkĩaria story ta icio. Kaigua mũndũ auga kunyonga manĩkĩ, rĩu ngĩenda kũmenya nĩ gwĩka atĩa ũguo. Ngĩmenya koguo nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga na ndiũĩ. Ũkĩmenya ũrĩa nĩ ũnyongaga manĩkĩ. Na ndingĩmera. Na ndũngĩmera. No ndama approachaga rĩmwe,
ngenda kumenya kana nĩ mekaga kaũndũ gaka no kaigua atia o ta rĩngĩ ũgakora rĩngĩ arata arĩa ndĩnao rĩngĩ nĩ a colleges universities ũgakora kau nĩ ta kaũndũ common kwao nĩ andũ obvious koguo mara discuss wĩ ũndũ obvious kunyonga ni lazima ona kwĩna andũ ingĩ mũno matwĩrogera makaiya kunyonga ni lazima kwani ni nini tondũ kwĩ mũndũ ũngĩgwa akiuga agĩkwĩra atĩrĩrĩ we nawe wikaraga na sister yaku nyũmba atĩa ũrakoma hau gĩtĩ-inĩ ona ndũngĩnyonga manĩkĩ kwĩ mũndũ ũngĩgwa akwĩra ũguo sister yaku atĩa rĩngĩ ũrĩa ũngĩthiĩ taũni rĩngĩ ũkahosto rĩngĩ nĩ auntie kana sister yaku anona rĩu nyũmba cia taũni rĩngĩ no wĩingĩro hau rĩngĩ ũkomage hau gĩtĩ-inĩ ũkĩrwo nyongere hau gĩtĩ ũkaigua mũndũ akũria rĩu ũhotaga gũikara atĩa hau nginya ndũngĩhota kũnyonga manĩkĩ gũtirĩ itathekwo rĩu rĩ kũringana na discussion yaku rĩ agĩkorwo waimire thukuru 2017 rĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 kuma rĩrĩa waimire thukuru probably mwarimũ ũcio nĩ head teacher no mũthĩ nĩguo nĩ head teacher thaa ici no head teacher wa thukuru oro ĩyo rĩu rĩ nĩ mũrĩ mwatũngana na mwarimũ ũyũ 2018 hĩndĩ harĩa ndarutagĩra wĩra rĩ nĩ twatũnganie nake mũthenya ũmwe rĩrĩa nyonire magĩkorana na manager akĩmwĩra ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno no ngoro-inĩ ngĩigua ũru mũno nĩ ndamũrumire mũno na ngoro ona ndiendire nginya gũthiĩ kũmũgeithia ndamuonirie ũrĩa ndĩ busy mũno tondũ ndirenda tũgĩe na ihinda nake tondũ rĩu nĩ hĩndĩ njũkĩte kuona nĩ ahĩtĩirie no mbere ĩyo hĩndĩ ĩyo thikũ icio cia mbere nĩndĩronaga nĩ anjĩka wega no ndacokire kũrealize thutha-inĩ nĩ ahĩtĩirie tondũ nĩ atũmĩte njageta maya ya hiki ngona ndĩrenda kũgũrana no ndingĩgũrana kĩũria nĩ atĩrĩrĩ intention ya mwarimu yarĩ ĩkorwo nĩ kũ-introduce masturbation rĩ intention yarĩ kĩ is he a gay ũguo rĩu nĩguo ndacokire thutha mũtheri nĩguo ndacokire gũka ndatũra ciũria icio ndĩyũrĩtie mĩaka ĩyo yothe mĩaka ĩyo 5 njikarĩte ndatũraga ndĩyũragia no agĩkorwo mwarimũ arĩ wa gay rĩu na rĩu ona mũirĩtu no nginya ũmũhutahutie nĩguo okĩre egũkĩra nĩ aremagwo gwĩ control rĩu nĩguo ndecirie hĩndĩ ĩrĩa athakire na kĩga gĩa kwendaga ngoro ndirahota gwĩ control nĩguo ndecirie rĩu toko akoragwo engĩ na rĩu ũcio nĩ mũndũ very dangerous tondũ no introduce ciana nyingĩ mũno rĩu rĩ waiga no rĩu ũndũ ũcio no akwa affectire na njĩra nene ũndũ ũcio no ani affectire na njĩra nene mũno no rĩu thutha wa kuma hikanie nĩ ngeretie mũno kũregana naguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩtũngana na mwarimũ ũcio face to face ũngĩmwĩra atĩa thaa ici ingĩtũngana na mwarimũ ũhe opportunity ũmwarĩrie ũngĩmwĩra atĩa thaa ici ingĩtũngana na mwarimũ ũcio wa mbere ndirĩ mũrutwo wa mbere ndirĩ atĩ handũ mwĩ connection nake gũtũtirĩ handũ twĩ connection nake thaa ici niĩ ndĩ mũciari ndĩ mũthuri ndĩ mũndũ ũra depend nĩ mũndũ ũngĩ koguo I don't think kũringana na gĩko kĩrĩa njĩkĩire gĩtĩo gĩakwa nake ndirĩ no mwanũre ndingĩkĩmwanũra rĩ tondũ ndingĩhota gũkĩmũhũra rĩ ũngĩmwĩra atĩa tatuĩ nĩ kũmwarĩria ciugo ũngĩmwĩra atĩa wa mbere no ndĩmwĩre he ũndũ anjĩkĩire na ũndũ ũcio no ani affectire mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndaiguire ũru mũno na nĩkĩo ndakuitire ndũgũ yakwa nake ona okorwo ndwamenyire nĩkĩ ndakũrĩra rĩu rĩ kwĩna aciari ingĩ mũno no ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ kwĩna o tũgũiga kwĩna andũ ingĩ mũno matoĩ kũnyonga manĩkĩ na nĩkĩ masturbation nĩkĩ could it be gũkorwo ũtarĩ na information ya nĩkĩ kĩu ũguo nĩkĩo gĩatũmire wĩkore thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ta mau ingiuga nĩkĩo tondũ ndioĩ ũndũ ũcio mbere ndioĩ no gũthoma twathomaga no ndiawonete in reality ndioĩ no ndamenyaga nĩ mũru tondũ tũgĩthoma nĩ tweragwo ũrĩa airĩtu mekaga ukaigua nyirĩte nginya mũndũ ũcio nĩ maũndũ mau areka ũngĩtũgũtara mwana kana mũciari ũrarera mwana wa kahĩĩ ũngĩmwĩra atĩa mũciari ũrarera mwana wake nĩ abatiĩ kwĩra mwana wake maũndũ marĩa angĩtũngana namo rĩu niĩ maũndũ ũrĩa ingiuga ndagĩka ĩno thaa ici ndũbatiĩ kũhitha mwana ũndũ ũbatiĩ kũmwĩra ũrĩa maica marĩ torĩa mwarimũ atatũhithaga mwarimũ agĩtũthomithia ndatũhithaga tondũ arakwĩra ũrĩa kũrĩ na ũrĩa arathoma ibuku-inĩ rĩu wĩ mũciari na nĩũĩ maũndũ maya ũguo nĩguo gũthiaga ũbatiĩ kũmwĩra ũrĩa kũrĩ na ũkamwĩra
oru wa undu uyu niki ungirigiriria gwika atia niguo mwana ucio agaikara agitigagira muciari ni abati gu trust mwalimu igana kwa igana hara ingiuga hara tukinyite ri ni wakwa mwana wakwa ndingi trustira mwalimu ama kuhinde gukinya gokaigua ati anga ciana ni irathie ngani irathie nja kamara ati mena mwalimu fulani me safe asa ndingitikira uguo andu ni maheo horo ria kuri mwirori wakwa ngwiciria ni urakorwo kiigua ni ati mundu tagwo Joel atungana na mwalimu wake na ni amu introduce gwi kiundu kiritu muno thiini wa uturo na maundu ma tukorwo tukiaria ha na andu mokona tari ithako na mokona tari kwenda turenda gukorwo tukiria maundu ma no maundu ma affectite andu na njira nene muno otoguo rigwa aikorwo mwalimu ne kota ku introduce in whose hands are we safe aikorwo mwalimu ucio mwanake ucio mwe nake ni akwirire ni ekwo uguo ri wena ino wakorwo wi thiini wa kiundu kiu ri ungiciene na kingi aigana introduce ti andu ingi muno nya introduce ta andu ingi muno tondu ono cio akimu introduce ucio thaikaraga nake ri ndingi expectire no amwike uguo tondu ari mundu mukuru riu ndonaga ni aranjika uguo tondu ndi munini riu ndacokire riu ngi flashback ngiririkana uria anjirite okay riu ri watura maica maku ni magicoka ni wahotire gutiga riu thaici ni ndatwikire wa gutiga na maica maku ni nomo thaici maica makwa me sawa na icembe urari moega kurima ndirari mabiu ndirahinyia thank you no weka wega muno tondu uka gwitikira kwa ni hamwe na igwi ngoro yaku ni igweta atuika relieved ndaigua ndatwika relieved thaici tondu we are in a conversation ya kuga atiriri arimu ni mekwenda memenyerere muno I'm not attacking mwalimu oro wothe no ni wega muno tuikare tukiroraga ciana citu aria turakorwo tukimatigira ni tondu ugunegera mwana waku akahe mwalimu wicite wa mutiga moko-ini mega no gakora ati mundu ucio wa mutiga moko-ini ma nyamu ndeani Joel ni mundu wa mwanya wakora agituheruganiro wake uri introducerwo horo wigi masturbation na introduce ni mwalimu principal you can imagine principal na je one of the thing principal gwita mwana na office ri guti undu mundu abagia kuinaina tiguo kuinaina ku instruction ile ciothe ukwira ni ukwambia kuinaina no ginya witikire ni ugwitikira koguo ri ciana citu ci at high risk principal cio tutikumutaja umuthi no ni junior kwimenya hari ari na tondu we mwalimu ni nakorwo gitwirora umenye ni ureka uru muno ku introduce ciana thiini wa masturbation uragunika naki what are you doing urathukiria mundu maica niki hari ori ntondu uratuthikira ni joy no gukinyirwo ni uhoro uyu ndwekire wega no menye maundu maya mothe ureka muthenyo mwa mithenyo no magagucokerera ruo urakosi ciana iingi ikagereraga ruo ikagerera mathina maingi muno ruo no rugagucokerera tondu we beo njithi na ndubati ukorwo wi principal tondu principal ni mundu wa kuonia ciana iria njereria cikugera ni muciari ni mundu ungitrust ni andu othe ni mundu ungitrust ni society ni mundu tungitiga na tutige ciana citu ci moko-ini mega moko-ini mao please ucio ni thina munene muno ningi ni gwenda kuria andu aria maratwirorera aiko ni uragera thiini wa undu tiga gukiraga na undu warie tondu waria ni ukota guteithika ndungihota guteithika utekota kwaria mundu mari uragerera waria niguo uhota gukorwo giteithika na maundu maku magatuika magukorwo magikinyanira tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno Joel ni tondu wa gwitikira guka guciana ithui number 2 tucokerie ngatho mutumia waku ngatho she's a woman and a half guguthikiriria guku accept na ni Joel ni ugukite guku ucio mutumia ni wa mwanya muno ngimwira atia ta mwire ka undu tondu ni akumenya niwe hari amenye ni wa bata muno muturire-ini wakwa gukorwo ni atikira wa kunjitika ona thutha wa kumuheo wi kundu ucio ni atwikira wa kunjitikira kaundu kangi ka mapenzi hari amenye ndimwendete muno ona thaa ici riria tutari nake haha ndirigua he kindu ndigitie ndigua no uramumisi thank you hari ori wiigue ni wendetwo muno na tugagucokeria ngatho cia ma tukwenda gutambura muno wewe wa bata muno na thuri meimire marie kana andu mari kana atia let's talk conversation ni rabatara gukorwo tukiendereria tondu ona hindi ria ndamwirire ri in fact rugano ru to ndakwandikire hindi twaririe nawe ri tini ndandikire niwe wandikire oh wow tondu ndamuhete rugano na ngithii na ari na ni ari ndamutigeire thimu na ngithii wira riu ni ngicoka akinjira ni ndumire ki ni ndumire rugano ruria riu ndaruthoma ngiona ngimwira yani warwandika wega atia ni tae wagereire giko-ini kiu tondu amutaririe wega tondu ucio ndamutaririe wega kiamba ngimwira ndina undu ndinaguo na ndukangue na uru
ndenda undeithie nĩ atĩa nĩ wega tũteithie andũ angĩ kana nĩ atĩa rĩu nĩguo anjĩrire atĩ na tondũ nĩ tuonaga Ngugi wa Karanja rĩ kaĩ tũtangĩaria nake. Okay, rĩu rĩ ngoro yaku no igua ta wateithia mũndũ handũ? Niĩ thaa ici harĩa ona harĩa nĩ ndaigua nĩ ndateithia mũndũ ona mũndũ kũringana na ũguo ndaheana rũgano rũu rĩ mwarimũ ũcio harĩa rĩ nĩ arecu nĩ agwĩcuka nĩ kũmenya nĩwe nĩ akũmenya nĩ kũringana na ũrĩa ndaheana rũgano rũu. Nĩma andũ nĩ maragera maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũngiuga atĩ ciugo ciaku cia mũico okorwo nĩ maũndũ ta mau rĩ thikũ ici nĩ gũkĩte internet ta rĩu niĩ ndageragia kũgungu tondũ ndirenda gũshare ũndũ ũyũ na mũndũ ũngĩ rĩ nĩ ndageragia kũgungu njone nĩ atĩa how can I avoid nĩ atĩa ingĩhota kũregana na ũndũ ũyũ rĩngĩ ũgakora mũndũ andĩkĩte okorwo rĩngĩ nĩ weigua mwĩrĩ nĩ wokĩra na nĩ ndũrenda gwĩka masturbation rĩngĩ no ũthiĩ bafu wĩthambe mwĩrĩ ũcio cool kana ũkambĩrĩria kũnjogu kũu nyũmba kana ũgeka press up no he mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ta rĩu ndũngĩnjĩra wĩna mũhiki nyũmba kana wĩna arata aku anake nyũmba ũkiri oro ũguo mere wathi gwĩthamba kana wambĩrĩrie gũthiĩ press up wambie kũnjogu makũrigo kaharĩke na ndũrenda kũmera nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda kũregana naguo koguo ĩkũbidi ona no mũkome ũguo we ũgarũrũke na rũthingo-inĩ ũrĩkie maũndũ maku na wĩke atĩa ũrĩkie andũ maigua ũkiugaga mbu nĩ kĩũndũ kĩrĩa waigua kĩũndũ kĩu ti kĩega nĩ kĩũndũ kĩa ngoma ona no gĩgũthũkia njĩra cia ciari andũ arĩa rĩrĩ ta nĩ twarĩria njoeria andũ arĩa rĩrĩ andũ arĩa maigaga kũnyonga mannequin nĩ kawaida andũ ta acio ngĩmera atĩa mũndũ ta ũcio ndagĩka mũico no arigĩrĩrie gũkorwo kĩndũ hatarĩ tondũ mũndũ ta ũcio wa mbere gũtirĩ hĩndĩ akagĩa na bata wa kĩhiko ndakamenya bata wa kĩhiko nĩkĩ tondũ wa mbere twĩragwo tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo na kwendana njĩra ĩmwe nĩ kwanũrana rĩu mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akĩroragĩra show citũ koguo mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akenda kwanũrana na ndarenda handũ ara spend time ndarenda handũ arahũthĩra mbeca na mũndũ no akarigĩrwo ndagĩka ya mũico rĩ kĩrĩa gĩagũtũmire ũke thĩ ĩno rĩ oguo we warehirwo thĩ ĩno nĩ mamu wanyu rĩ na baba wanyu rĩ we ũgatiga kĩ generation yaku ĩgathira ũguo ngwĩciria ona no njĩra ya caitani ya kũnina andũ generation nĩ njĩra ya kũnina generation no arĩkĩrĩria ciugo tondũ menye kwĩna andũ aingĩ mũno o toguo tũraigana atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maigaga kũnyonga ni lazima kunyonga ni kawaida lazima ni nyonge mũndũ andũ ta acio ũguo gĩko kĩũritũ mũno yo na tita njohi nĩ ũgĩtwaragwo rehabilitation kĩu nĩ hinya mũno gĩkĩ ndũngĩhota gwĩkwo rehab tondũ harĩa ũrathiĩ ũrĩ ona kĩo kĩu nĩ gĩaku no rehab nĩ ũkũhingĩrwo wagane na njohi haya thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya no tũthinde tũkĩaria conversation ĩyo haha na nĩ wega tũikare tukĩhe andũ ũgĩ ũyũ na information ĩno nĩ wega kwĩmenyerera mũno nĩ wega kwaga kũingĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa matangĩgũteithia koguo o toguo njoeria roiga nĩkĩ tũteithĩrĩrie ciana citũ tũcithomithie maũndũ thomithia mwana waku wa kahĩĩ mwĩre maũndũ marĩa angĩtũngana namo tondũ waga kũmũthomithia society nĩ ĩharĩirie kũmũruta waga kũmwĩra maũndũ society nĩ kũmwĩra maũndũ waga kũmũthikĩrĩria society nĩ kũmũthikĩrĩria waga kũmuonia njĩra society nĩ kũmuonia njĩra we mũciĩ nĩ responsibility yaku gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩonia mwana waku njĩra nĩ wakorwo ũkĩmũteithia nĩ wakorwo ũkĩania hamwe nake na tũkwĩraga woka thĩinĩ wa channel ya Ngugi wa Karanja haha no ho twaragia maũndũ tũtekũhitha na tũkamaria na njĩra yerekie nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagiria society itũ ĩtuĩke ya kũgwa moko-inĩ marĩa matagĩrĩire ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkotwanĩte hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtuonia wendo ũcio ningĩ arĩa mwĩtĩkaga gũtũ-support na njĩra ciothe gũ-subscribe kũrĩ arata anyu na gũkinyĩra andũ arĩa aingĩ mũno tũrakũhoteka tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno kenjekere rũgano rũgaturumo haha nĩ njĩra ingĩ mũno mekuo tu expose mwarimũ ũcio nĩ tũgwetha we tũmũhũrĩre thimũ tũigue ũrĩa ngiuga na nĩ njĩra nĩ tũgwetha tũkinye rũgano rũrũ na njĩra njega ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere ũkorwo gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment ũngĩenda Facebook ũgũthiĩ Ngugi wa Karanja MC kwĩbanga Twitter Instagram na TikTok nĩ Ngugi wa Karanja MC ona haha YouTube nĩ Ngugi wa Karanja MC God bless you tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda nĩ wega.